Nĩ makiri maikaria kure Soi arĩa mathamire mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kweka mweke waki wa ndemu ya Itare matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa hema cio iria maraikaraga kũmomorwo na gũthũkangio nĩ maabithaa borithi. Aikari arĩa maraire heho-inĩ matigĩtwo matoĩ kũrĩa megũthiĩ kuona marambĩte kũhũra kambĩ haha nĩguo meharĩrie megũthama gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sasa tukaambia tutaenda wapi na watoto tutapeleka wapi, tutaishi wapi? Akatuambia hatutaki kujua. Kutana na askari hapa namwambia sisi tutoe pirago, sisi nataka kuchoma nyumba, lakini sisi naangalia mpaka yeye wenyewe anasema tutapomoa, na kwanza hiyo kazi kupomoa nyumba na wacha sisi kiwanjani bila chochote. Ni mamenereirie maabithaa borithi makiuga matirahetwo notithi ya kwehera hema-inĩ ici. Sai ni usiku, niko na watoto 6 na ni wadogo, wamelia mpaka wamenyamaza tu, hakuna chochote. Serikali utusaidie sisi, wamepomoa makaratasi na wangeletea nyinyi mahema. Hii ni mateso sana. Gũkĩrĩ ũguo kũringana na komishona wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbũi augĩte nĩ mararĩkĩtie kũheo notithi ya gũthama hema-inĩ ici ĩndĩ marahũthĩrĩria. Kupatia notisi, mimi mwenyewe nilifanya mkutano pale, na hiyo tulikuwa tumefanya kama yapasa kama mwezi wa 4-5 hapo, na tukaeleza kwamba kesi ambayo walikuwa wamepeleka kotini imemalizika na hawakupewa ile ombi walikuwa wamepeleka kotini, kwa hivyo kwa hiari yao waondoke. Waki wa ndemu ya Itare wambĩrĩirie mweri wa kana mwaka-inĩ wa 2017 na ũtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria bilioni 35. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.